Orere thukuru nyingi ciambĩrĩirie kũhingũrwo tamu ya gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo rĩu nĩ amakuni ũrĩa arimũ aingĩ meingĩrĩtie mĩthako-inĩ ya Kamarĩ, mũthako ũrĩa ũmatigĩte na thirĩ na addiction ya Kamari. The main cause that we are discovering through our online surveys is actually an issue of finances. Once the finances are down, it affects even family affairs. It is an open secret that Aviator has made a lot of teachers lose their lives. Because sometimes they borrowed a loan and it goes with that aeroplane that we all know. Anyiti itemi acio magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Women Teachers Association Benta Opande hĩndĩ ya gũkũngũĩra Teachers Fund Day mwena wa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo ugĩte atĩ arutani aingĩ nĩ mekuruhanĩtie na ũthaki wa Kamarĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mbeca ciao kũrĩra mĩthako-inĩ ĩyo ya Kamarĩ na gũcũngĩrĩria arutani aingĩ kwĩruta muoyo. We are targeting methods of trying to increase money in the teachers' pockets. We call upon the government so that can institute these kind of functions whereby they identify those who have been addicted in gambling. They can also set a camp somewhere so that they can be cancelled. The only way is cancelling them. Anyiti itemi acio nĩ mekĩte ihoya kũrĩ thirikari nene hamwe na anyiti itemi angĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũhũrana na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria arutani aingĩ kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria. As CIC, we normally educate them. That's the main reason we are here, to educate them, to show them the importance of investing, so that in future they will not struggle to educate their loved ones. Ngiribotera KEWOTA TV, Geteka Wambui, Wang'ang'a.